mwamũkĩro Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Eti mũthenya mwega wa mũthĩ. Asante sana Your Excellency, our Deputy President Abraham Kithure Kindiki. Abra K. Tuko na raha majority leader wetu. Tukenete muno muthenya wa ũmũthĩ na heshimiwa arĩa othe megũkũ. Twakena muno muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo haha twarĩrĩrie maũndũ maitũ ma Kiambu. Your Excellency, this is the way to go. This is the way to go. Na Your Excellency, tuliahidi watu wa Kiambu na sasa hii ni kutimiza. Na sisi kama wajumbe tukuma thutha maundu maria mothe twaririria ha muthenya wa ũmũthĩ mothe na ndĩrenda gũkwĩra by the time we are in 2026 not 2027 naysayers aya maragia ũhoro wa maheni na kũrĩa nja makageria kupenetrate Kiambu maremwo tondu haria hothe marehocetie naho ha barabara cia mau cia Thĩka maĩ kũrĩa gũtarĩ magakorwo turutĩte maũndũ macio mothe mage ha kwĩhocia nĩguo kana tiguo andũ a Kiambu nĩguo kana tiguo. And Your Excellency, enda uambie raisi aache kusikiza watu wengine wako hao hawana kazi ya kufanya. Mũndũ ũtarĩ na wĩra wa kũruta akoragwo busy akinegena. Gĩthũngũ kĩigaga idleness ikoragwo the devil's workshop. Na kwa sababu wakati huu sisi tunafanya kazi, sisi tuendelee kufanya kazi na uambie Kasongo, sisi ni Kasongo all the way. Kasongo all the way. Na hakuna pahali ati tunaomoka ama tunatoka ati nje ya serikali. Sisi tunabaki katikati ndani ya serikali. Andũ a Kiambu ndĩrenda kũmũria kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ twathiũrũkire Kiambu ng'ima tũkĩhoya kura. Kuma rĩ Mũgĩkũyũ agĩkĩga ati agatigana na maendeleo ati ume mũndũ thutha egwake mũciĩ akemwĩra left right negwake mũciĩ na hĩndĩ ĩyo barabara ya mau ndĩrahetũkĩka hĩndĩ ĩyo iria gũtirĩ na kuras hĩndĩ ĩyo barabara cia Thĩka no pothole ati na mũndũ arakwĩra ati rĩrĩa ngaria mũgathikĩrĩria ithuĩ tũtirĩ tweka siasa cia ũkubafu kuma tene hatujaifanya atungatĩri arĩa mwĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ muthie na mbere kuhoera thirikari itu tondu inyuĩ mwatũnyitĩrĩire na kĩndũ gĩothe kĩana ciarwo na mahoya gĩtũragio ni mahoya. Kwa hivyo sisi wote ambao tuko hapa siku ya leo ni maombi na tuhoera president witu na ngĩrĩkĩrĩria tondu ndona Icũng'wa arũgama mũthikĩrĩrie mũno na mũthikĩrĩrie haha hanini ati president arathie Western akainĩrwo na nũĩ handũ hothe mũnene wa bũrũri angiuga kĩndũ nĩ gĩgekwo athiĩ ngoragwo na karamu ngeka mathabu ngaiga atĩrĩrĩ andũ a Kiambu mũthikĩrĩrie ithuĩ nĩ ithuĩ twaingĩririe president witũ William Ruto. Is a high time president witũ oke Kiambu tũthiĩ na mbere na karĩko karĩa twarĩkanĩire nake tondũ he karĩko twarĩkanĩire nake tũthiĩ na mbere acio angĩ magĩũka makore nĩtwenyitĩrĩrie kĩrĩa twekire atĩa. Na ndĩrenda kũmwĩra Kiambu ithuĩ nĩ ithuĩ population ĩrĩa nene nĩ ya Kiambu tafadhali na mũthikĩrĩrie siasa na kũhaica rori igũrũ nĩ tũkahaica 2027 no Ngai oro rĩu nĩ hĩndĩ ya maendeleo kati ya maendeleo kũu kũngĩ nĩ tũkaguthũrana mahinga-inĩ 2027 na kũguthũrana nĩ tũĩ ithuĩ nĩ tũĩ wona twekĩra tũmĩbuto magĩte itungati magakoragwo nĩ ithuĩ a Mũmbi a Gĩkũyũ nyũmba ya Mũmbi. But kwa wakati huu wacheni maendeleo ati andũ a Gĩthũngĩri maheo kura ciao barabara cikinye andũ a Thĩka tũhingũrĩrwo barabara itũ nĩgetha gũtigage gũkorwo na traffic andũ a Juja maheo maendeleo. No ndĩrenda kuga reke njuge kaũndũ kamwe atĩ mũtahikaiga mũthenya wa ũmũthĩ mũtahikaiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gavana wa Nyĩrĩ era gavana wa Mũrang'a atĩrĩrĩ wethi na mbere ũgĩthondekaga maendeleo ma Mũrang'a ũkĩheanaga ũgĩakaga macukuru no ũkĩmaheaga irio no ũmenye 2027 atĩ ti maendeleo makarorwo. Ndĩrenda gũkwĩra mũtahikahiga we ni mjinga wa ukweli
Mugikuyu aturite akumetie maendeleo na nikio tuwe mbere Kenya gukira andu aria angi tondu ni twamenyerire thiri ni maendeleo na ndio watu wote wanasemanga tuko mbele tondu na wewe ha muthenya wa muthe uikarite thi ni wewe ni maendeleo. Asante sana. Haya, tumpigie Mama Simba makofi. Maendeleo githe mutirona aria maraturaga na kuria riu mokite thirikari-ini riu na inyuĩ no mwĩtĩkĩre atĩ mume Mheshimiwa Ruiru, Mheshimiwa Kĩng'ara.